kia ndiye na kurudele aurora kia muthi ne mwana eo ne jwe no yire ngenda dona mugunda dona wiyadi kuma mwaka wa 58 tugithie mutito na Kimani na muthuri wetagwo Waruinge ni akuire na jeno roheka heka tugithie mutito na gatotire kendo tule tuonai na ni mwana ajweleo nio ona tiga motago kaku muone no wone ne jwele bio ya kuma mutwe ti rorigirwa kuongererwo tere murongerera acha ino ya gorurirwa kuongerera ni ago ciarwo nayo ire ndaciarirwo ni maitu nayo na reke ngwire twathire githaka-ini mwaka wa 54 niguo twathire muthitu kuma mwaka wa 54 ri twaturaga muthitu guku guothe nginya Nyeri nikuo twari na riri ningwenda umake iyo tijuĩ ya kũgũra ĩrĩa terĩa mũragũra acha nĩ njuĩrĩ ya kuma mũtwe wĩrorere wega wone nĩmwamĩona nĩ amĩtingĩ haiya rĩu nĩ wega mũinuĩ tũrarĩkia atĩrĩrĩ na mũnyite wega hĩndĩ ĩrĩa tũrarorire tũrona ũguo nĩguo kũhana rĩ na gũtirĩ ũndũ tũgwĩka rĩ turoire guka Waruinge turamwĩra guka Waruinge rũgama haha ona ithuĩ tũgũkũra rĩu tũkũhota rĩ rũgama haha twarĩrĩrie gwĩ thirikari itũ ĩmenye kana nĩ ĩgũtũhe mĩgũnda kana ĩgũtũhe kĩ kana ĩgũtwĩka atĩa no tũratonyire kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo niĩ ndoima mũtitũ ndatonyire Ngai-inĩ ngĩtuĩka mũroti akiuga nĩwe na yeye peke yake ndiye amebaki nawe nowe peke yake ũtigarĩte na tunaambiagwa na twĩragwo mũndũ ũrĩa akorogire na agĩkua yeyote ambaye alikuroga na akafa ũguo ndũngĩrogorwo haiwezi pinduliwa tondũ ũrĩa wakorogire nĩ akuire maana aliyekuroga alikufa. Rĩrĩa ndĩramenyire mũthuri ũyũ arĩ muoyo wakati mtumishi wa Mungu alipojua huyu mzee ako hai na Ngai nĩamũigĩte ho na Mungu amemhifadhi kuwa hai na Ngai araginyanĩria kahinda-inĩ gaka na Mungu akamwezesha mtumishi kuwa hai mpaka wakati kama huu jamani na mũthuri ũyũ ili aweze kukutana na mzee huyu na amũturĩria maru yeye anampigia magoti arajĩtia ndũrũme akamuitisha mbuzi ndĩramũnenge akampatia arajĩtia no nginya akamwambia lazima hake amuhonge ndĩramũhaka akamuhonga nigetha etĩkĩre guka ili aweze kukubali kuja arogore bũrũri ũyũ witũ ili aweze aondoe hiyo laana ciugo iria aririe maneno aliyonena cia kũruma bũrũri ũyũ witũ ya kulaani taifa letu aciugĩre haha azisemee mahala hapa aciugũkĩrwo haha azipindue mahala hapa na arathimanĩre haha na abarikia hapa pia mũthee Johana mũthuri Johana aretĩkĩra Yohana akakubali rĩu Johana rĩ sasa Johana ndenda ũgeithie andũ aya ti ciana ciaku ici yo nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega ona mũtingĩrũgama tondũ nĩguo mwĩtĩĩte ndingĩhota kwaria mũno tondũ ndĩ mũrwaru homa ningĩ mĩario yakwa no mĩnyinyi mũndũ wothe ũikarĩte thĩ arũgamĩte gathuria kana mũthiĩ no mĩnyinyi ngwenda kũmwĩra atĩ ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kĩrita kuuga ũguo nĩ kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwanyuagwo njohi kengweti ũguo he rũhĩa rwetagwo kabogo na mũndũ ekĩrĩrwo rũu arũnina agwaga hau hau tondũ warũnina ndũngĩtwara ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũciarĩtwo mũgakora waru mũhĩhie mũkaigĩrwo hau mũkaharĩrwo mũrĩe
no rĩrĩ niĩ ndarĩ na ĩka 32 na ndĩroririe mũthũngũ ũmwe ranjĩra gũtirĩ kĩndũ kĩanyu twakuire tũgĩthiĩ nakĩo Rũraya, mũgũnda waku ũrĩ o harĩa ũrĩ o hau warĩ no hori ndakĩmwĩra itakĩrĩ ho na nĩndagĩtunirwo. Rĩu rĩ gĩtũmi gĩa gũtũma tũringe thenge tũringĩre bũrũri, andũ acio metagwo ngati matiĩrĩtwo moke twarogire bũrũri ũyũ mũkĩoha bũrũri ũyũ tũkiuga ngati na ciana ciao na ciana cia ciana ciao kũrĩa kwarĩ comba matigakinya tondũ nĩkuo twarũagĩra wĩyathi, na arĩa magatonya kuo tũkiuga tũkĩohera rũrigi mũtĩ-inĩ magecuria tũkĩnyita tũgĩka maũndũ maingĩ ma gũtũma bũrũri ũcio tũrĩ na thĩna, tũkĩambĩrĩra Nyandarua, tũkĩambĩrĩra Kiambu, tũkĩambĩrĩra Embu na tũkĩambĩrĩra Nyĩrĩ, tũgĩcokerera Nyĩrĩ na tũgĩka maũndũ macio mothe tũgĩkiuga tondũ na ithuĩ twaga harĩa tũgũikara ona inyuĩ mũtikagacĩra nginya ciana cianyu. Nĩkĩo wonaga ona thoma ndakona wĩra tondũ nĩũgũthomithia na nĩndagire niĩ hau ikara ndũkona wĩra, tũgĩkĩroga na tũkĩikarĩra thĩ. Rĩu twarĩ anana tũtigarĩte erĩ, na ũcio ũmwe ndaiguaga erwo Itoktok, no niĩ mũtigaru na ndiũĩ ũhoro wakwa na Ngai, nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai athire haha. Twarũa mĩaka 6 heho-inĩ, mĩaka 6 heho-inĩ, gũtiarĩ nyũmba kũrĩa mũtitũ ũkurĩrwo nĩ mbura na ndwarĩaga. Rĩu rĩ ruo rũu nĩruo rwatũmire tuge onao tondũ marĩaga mũciĩ rĩ onao matikarĩa, tũgĩkiuga ũguo. Rĩu rĩ mwathĩnyire polisi mwahũthĩrire polisi gana? Twahũthĩrire mbũri ithatũ cia kũruma mabũrũri macio. Na nĩ mwarĩ na mĩtĩ? Ĩĩ twarĩ na mĩtĩ. Mĩtĩ yetagwo? He mĩtĩ kareke ngwĩre ta mũndũ ũmwe nĩoĩ ibuku rĩa Thaburi 50. Thaburi 50? Na mũgwanja athomere hau. Thaburi 57 athomere nĩgetha Psalm 57 ndĩtharĩire ũkũmenyerera rungu rwa mathagu maku o nginya ũgwati ũthire. Ngũkaĩra Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tigĩra hau coka Thaburi 51 nĩũrutie mũgwanja. Mugaga matiũĩ Biblia. Nasemanga ya kwamba hawajui Biblia. Tamofea kama mwari wa mũgwanja. Mwari wa mũgwanja. Thengia mehia makwa na nĩngũthera, thambia na hithobu na nĩngwerũha gũkĩra tharuji. Reke njigue mĩgambo ya gĩkeno na mũcanjamũko, tondũ nĩũbeberete kĩreke njanjamũke. Ndũkabare mehia makwa, theria mahĩtia makwa mothe. Ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa. Reke njigĩre hau. Nĩngũmohora na mĩtĩ. Wekoma tiga ndũgũgeka mũthuri ũyũ nĩtwagũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũkũ gwitũ twahoyaga tũrorete Kĩrĩnyaga na kwĩ mĩtĩ ĩrĩa twahoyaga nao. Mĩtĩ ĩyo yetagwo atĩa? Mũtĩ ũcio wetagwo mũthobi na ũngĩ wetagwo mũthobi wona wa kũrĩa wĩtagwo mwena wa kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Gũkũ gwitũ wĩtagwo mwemba igũrũ. Nũĩ mũtĩ wĩtagwo mwemba igũrũ? Aya nĩ maũĩ tiga aya Kristo. Mũtĩ ũcio wĩtagwo mwemba igũrũ.
rĩu tũgĩkĩ ũcio nĩguo wa gũkũrutĩra igongona nĩgetha ũthere. Mwemba igũrũ nĩguo wa kũruta igongona ũrĩa mohire andũ naguo. Wĩha ũrĩa nĩ thara nĩ thĩna ũcio wĩ hau. Ũcio wĩtagwo thĩna no ũthondekaga kanca thĩna. Ũthondekaga kanca. Mũtĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo atĩa? Mũtĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo mũrinda. Mũrinda wa kuoha. Nĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo atĩa? Mũhĩnga wa kũhĩnga andũ. Ũcio ũngĩ wĩtagwo atĩa? Mũtĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo mũwa wa kũũa andũ. Rĩu tũgĩkĩra mĩtĩ ĩyo yothe. Mũkĩra mĩtĩ yothe. Mĩtĩ ĩyo tũgĩkĩrinda maũndũ macio tũgĩka ũguo. Na tũkiuga andũ acio marĩtũgũgaga ta mũndũ ũrĩtwo nĩ njohi. Marĩthiaga matũgũgĩte na ciana icio itikeguna. Rĩu niĩ-rĩ ndoka haha ũhoro ũcio-rĩ nĩ ndĩmarekeire twĩ bũrũri wothe nĩ tũmũrekeire, na rĩu tondũ mbũri icio twarutire nĩ tũkũneo. Tũrũgame ithuothe na igũrũ amba ũtige tũthiĩ kahora mũthenya. Nĩngũmathambia mathere biũ. Amba ũrũgame ũguo, amba ũrũgame rĩu. Rũgamai na igũrũ ithuothe mũndũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na wakorwo nĩũramenya ndũrĩ mũrogi ũrũgame. Wakorwo nĩũramenya wĩna magũrũ maku merĩ matũmire ũkinye gũkũ ũrũgame na igũrũ. Na kororwo mũndũ ũikarĩte thĩ. Mweza kuangalia mwenye amekaa chini. Kama kuna mtu amekaa chini mumtoe mpeleke kule nje. Kwa hiyo mtu ikaye thĩ mumute mtu ali hali hapa hatutaki ujinga. Hatutienda ithero. Mimi si pastor. Wote mtugateni. Mimi ni komanda. Wewe ni komanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kufuta yaliyoandikwa. Okay, tegodhalia mara maandikitwo. Kwa pastor uende kwa kanisa yako. Kwa pastor udhie kanisa wako. Hapa tunaenda mbinguni. Turathie matuini. Niliongea na mapasta wa hapa. Ndikotaga iradia na tugateria haha. Akasema hawezi kukuja. Marauga matigioka. Kwa sababu sijaokoka. Nitondo wetimu honoku. Ni kama wako na geji ya kupima. Nitoneta mena kithimi gya gũthima. Sasa mzee, baba itu. Aliekera thimo na wohore ciana ici. Na ngũcihoro rĩu. Nĩkĩo kwenda kũrũmĩrĩra tĩri. Nĩ nyambe thomerwo marũa ma Johana wa mbere. Inya na kamweri ka 20. Marũa ma Johana wa mbere. Na kamweri ka 20. Na thomerwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtatukanĩtio. Tondũ he kĩrĩkanĩro gĩtukanie gĩkarega kwaria ũhoro wa Jesu Kristo wega. Mũrango wa kaigana? Wa 20. Marũa ma Johana wa mbere 4 na kurukia 20. Gĩkĩ gĩ thimũ-inĩ ti kĩega. Mũndũ angiuga atĩ nĩendete Ngai no nĩathũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe ũcio nĩ wa maheni. Nĩamu cokera hau. Cokera. Kĩrĩkanĩro kĩrĩkanĩro-inĩ. Marũa ma Johana wa mbere mũrango wa 20 rauga atĩrĩ mũndũ angĩkorwo oigaga ũũ niĩ nĩnyendete Ngai na nĩathũire mũrũ wa ithe-rĩ ũcio nĩ wa maheni. Amũrĩ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe ũrĩa ũtũire onaga ndangĩhota kwenda Ngai atakĩrĩ amuona. Nĩ wega mũno. Rĩu-rĩ ona arĩa maregete gũka haha gũtirĩ igũrũ magathiĩ nĩ kwĩhenia. Ingĩkorwo nĩ ngwĩhĩtie rĩu njũkĩte haha nĩ gũthondeka bũrũri witũ nĩgetha tũcokanwo na bũrũri tũikare. Wee ũkuga ndũngĩũka haha gũthondeke bũrũri tondũ wĩna kanitha waku na ũrĩa ũngĩ kanitha wake. Atĩrĩrĩ, niĩ ndauma njera gũkũ ndauma njera ndokie nyũmba ĩno ĩ haha ndithi-inĩ ndambĩrĩirie mũthingi ngĩtema mũthingi. Kuma hau ngĩthiĩ ngĩhonoka ndarekererio. Ndahonoka ndambĩrĩirie gũthiĩ gũcaria ũrĩa ingĩhota gwĩteithia. Ingĩkũrutĩra nguo ciakwa haha no uge ona ndĩna hinya. Niĩ ndekirwo ngero na gũkũ thĩiniĩ ingĩkũrutĩra nguo no ite maithori na ndirĩ ona gĩcere kĩa mũgũnda. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire tuge nĩ tũkũruma andũ acio metagwo Ngathi. No rĩu ndoka nĩgetha ndĩmarekere
ndĩmarekere na nĩ ngũrũma tĩri wa gũtũma ndĩmarekere ndaneyo kĩrĩa mbũri iria igũtũma thahũre thahu ũcio. Thĩ ĩno ĩrarĩo nĩ thahu na kĩrumi, thahu na kĩrumi na ĩna mangũ. Rĩu rĩ, wauga twakũnengera mbũri nĩ ndũrũme. Nĩ ndũrũme. Thahu wothe nĩũgũtuohora. Thahu wothe ũrĩndagwo nĩ ndũrũme ti thenge. Nĩũgũtuohora. Nĩngũmuohora. Na ũrũme tĩri. Na njĩke ũrĩa wothe kwagĩrĩirwo nĩgetha kĩrathimo gĩcoke. Rĩu ingĩkũnengera mbũri haha nĩwĩtĩkĩrĩte gũtuohora? Nĩngũmuohorera haha tondũ Mwathani ekuga harĩa arĩ ho nĩho hohoranagĩrwo tombo. Beba juu. Munini na karatasi. Desi ya migere haya peleka pale. Noyo anyite. Anyita shika mbuzi hapa. Sio hata vibu. Vibu. Polisi cihetwo athuri arĩa a mĩhĩrĩga kenda na wa Waruinge wĩ haha. Waruinge nĩ ũrĩa ũtahikire. Athuri acio Mũnjirũ, Mũmbũi, Mũngarĩ, Mũgacikũ, acio othe kenda twarĩ nao othe nĩgetha tũhote kũruma. Nĩ wene mbũri ici. Ũguo mwarumire Agacikũ, twarumire mĩhĩrĩga yothe kenda. Mwĩthaga. Othe twarumire twĩ mĩhĩrĩga kenda na wa Waruinge. Rĩu nacio mbũri ici rĩ ndacicokeria mĩhĩrĩga ĩyo kenda. Ũyũ nĩguo tĩri ũrĩa mwanyitire mũkĩruma. Ikarathi. Ni lazima tukiwapea ring. Rĩu rĩ kama wana kompyuta tuko na aerobox lakini heo tuwe mai tuwe heo tuwe achana na hiyo kitu hiyo karibu sana mai Tekio kono witũ ngarĩte Ngai agatũhutatĩra akarega kuria mbura nĩ ũndũ waganu nĩ wĩingĩhire. Nĩ twagũthaitha Ngai we ũtũũraga tene na tene. Nĩ twagũthaitha Ngai we ũtũũraga tene na tene ũtuĩrĩrie kĩrathimo gĩaku. Nacio mbũri ici Ngai nĩ twaciamũkĩra nĩgetha harĩa twarũgire tũrogore. Andũ acio marocokwo nĩ rĩera rĩega. Andũ acio bũrũri witũ ũroikara na thayũ. Andũ arĩa maathanaga maroathana na thayũ. Nĩ twaugire kũgĩe na mũthotho, na mũthotho ũcio nĩguo tweheria. Twaweheria tweheria mũthotho ũcio. Nĩ twarumire nginya tũkĩruma ona gĩthomo tũgĩkĩruma tondũ akorwo nĩ niĩ ndatigĩte gĩthomo mwaka wa 48. Rĩu rĩ maũndũ macio mothe twacokeria Ngai na nĩ twathahũra andũ acio twarumire. Nĩ twamacokia na kũrĩ ithuĩ matũũre hamwe na ithuĩ nĩgetha bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga ũkorwo wĩ rũmwe na tũkinyũkagie hamwe. Nĩ ũndũ ũcio mbũri ici andũ acio kenda nĩ ciao mwaheo nĩ apostol nĩgetha mũhote gũcokia bũrũri wanyu thayũ. Gũtirĩ kuoneka mũndũ ũngĩ ũhana ũũ ũkwĩrutĩra bũrũri wake nĩgetha ũcokwo nĩ thayũ. Rĩu rĩ nĩkĩo wonaga onakorwo no thigari nĩ ithiaga ikegera ngero onacio nyene igacogothana tondũ tiumana harĩa rĩ twatigire twaruma ciothe tũgĩka maũndũ mothe moru. Nĩkĩo na bũrũri ndũngĩikara wega. Na rĩu rĩ nĩ wega mũno tondũ maũndũ macio mothe Ngai arotuĩria mbura na irathimo na maũndũ macio mothe Ngai nĩ tũĩ nĩ wamaiyũkia. Amen. Naye awa aria
itate yusio Mugate ina ini jauh. Dai dada ya gai dai. Dai dada ya gai dai. Gai ni metara la ya ni kwa ya tweheria. Mweheto ria twehetire. Kerumi keria twarumire teri witu. Kerumi keria twarumire teri witu. Niko tweheria na niko twarengia ihinda riri na ithaa riri. Nikio riri nikio ihinda riri twi haha mbere yanyu tugithahura teri witu, tugithahura ciana citu, tugithahura ciothe na indo citu na ũrĩithio witũ na mĩgũnda itũ nĩ twarahũra. Thai tharaia Ngai thai. Rĩu ndacoka kuuga atĩrĩ kahinda kangĩ, anake othe mũgarũrũke mũingĩre makanitha mũtuĩke kĩndũ kĩega nĩgetha mũtige gũkua ta kĩndũ kĩroge na mũtige njohi, tondũ ona ndawa cia kũrebia-rĩ gũtirĩ mũthĩni ũgĩraga rũraya cigĩragwo nĩ itonga nĩgetha mũthire. Nĩ ũndũ ũcio mũgarũrũke nĩgetha mũte maũndũ macio mothe, mũcokerere maũndũ manyu. Waganu wothe mueherie, mutige gũkungagĩra nyũmba ciene, mutige kwenda kĩndũ kĩene, mũrute wĩra nĩgetha Ngai amũrathime. Tuoka haha ithuĩ na nĩ twamũrekera, mũcoke mũgarũrũke. Thengio kũrĩ Ngai. Nĩ wega mũno. O mũndũ harĩa arĩ nĩ ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno ũcarie handũ nabathi ũturie maru maku thĩ wĩte Ngai na ũmwarĩrie na njĩra ĩrĩa ũngĩhota. O mũndũ wĩ gũkũ wakorwo wĩ kĩwanja gĩkĩ na akorwo ndũrĩ mũrogi ndũrĩ mwĩkinaĩ ũturie maru maku thĩ. Ona arĩa mũikarĩte kũrĩa mwĩna bikibiki kũrĩa mũrĩmo ndamũthaitha mũturie maru harĩa mũrĩ. Na akorwo mũtikũhota gũturia no mume. Ndisajo waletwa tutikwambia kuhoya nginya arĩa me kũrĩa maturie maru kana maume mathiĩ. Security, take them out. Ndirira Ngai na njĩra ĩrĩa yothe ũkũhota. Mulilia Mungu kwa njia yote ambayo utaweza. Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kuohorwo. Mshukuru Mungu kwa sababu ya kufunguliwa. Mwĩre nĩ thengio tondũ nĩ ndagĩa na kahinda kangĩ. Mwambie ni asante kwa sababu nimepata nafasi nyingine ya kuohorerwo mũtũrĩre wakwa. Kwa kufunguliwa kwa maisha yangu. Mwĩre nĩ thengio tondũ ciana citũ itikũnũhwo. Mwambie ni asante kwa sababu watoto wetu hawatateseka tena. Mwĩre nĩ thengio tondũ tĩri witũ nĩ ũkũrathimwo rĩngĩ. Mwambie ni asante kwa sababu uchanga wetu utabarikiwa tena. Mwĩre thengio tondũ bũrũri witũ nĩ ũkũrathimwo. Mwambie ni asante kwa sababu taifa letu litabarikiwa. Mwĩre thengio tondũ gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ rwitũ nĩ rĩgũgĩcoka. Mwambie ni asante kwa sababu ya heshima ya taifa letu. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgũcoka. Itarudi. Na gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ nĩ gĩgũcoka. Na heshima ya watu wetu itarudi. Atĩ ũtongoria witũ nĩ ũgũcoka. Eti kwamba uongozi wetu utarudi. Na wĩyathi witũ nĩ ũgũcoka. Uhuru wetu utarudi. Na ciana citũ nĩ igũcoka kanitha-inĩ. Watoto wetu watarudi kanisani. Na airĩtu witũ nĩ macoka kanitha-inĩ. Wasichana wetu watarudi kanisani. Na anake aitũ nĩ megũcoka kanitha-inĩ. Vijana wetu watarudi kanisani. Rĩrĩra Ngai tondũ nĩ twagĩa hotani. Lilia Bwana ukaona tumepata ushindi. Rĩrĩra Ngai tondũ nĩ twahotana. Mulilie Bwana maana tumeshinda. Rĩrĩra Ngai tondũ nĩ akũhotanĩra. Mulilie Bwana maana amekushindania. Tuna mwĩra nĩ thengio. Mulilie na umwambie Bwana ni rĩngĩ tũtigũcoka kũrĩa thĩna. Maana tutateseka mara nyingine. Rĩngĩ tũtikũnyarirĩka. Tutateseka mara nyingine. Rĩngĩ indo citũ citikũiywo. Mali yetu haitaibiwa. Rĩngĩ ciana citũ itikũnyarirwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mara nyingine atĩ ciana citũ itikũnyarirwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Watoto wetu hawatateseka na watu wa mataifa. Ende nĩ cikũrathimwo. Bali watabarikiwa. Mbũri citũ nĩ ikũrathimwo. Mbuzi zetu watabarikiwa. Ng'ombe citũ nĩ ikũrathimwo. Ng'ombe wetu watabarikiwa. Ng'ombe citũ nĩ ikũrathimwo. Shamba zetu zitabarikiwa. Bũrũri witũ nĩ ũkũheka gĩtĩo. Taifa letu litaheshimika. Arĩa matũkungagĩria wararĩ. Wale ambao
Rĩu ũhoro wa mbũri ici twathĩnjagĩra o kũndũ, akorwo nĩ Kiambu tũgatwara, akorwo nĩ Mũrang'a tũgatwara, akorwo nĩ Nyĩrĩ tũgatwara, nginya Embu tũgĩka ũguo wothe. Na rĩu ici noguo tũgwĩka. No tũrũgame rĩu tũikare thĩ. Noguo tũgwĩka. Ithenya-inĩ kwa niaba ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, taifa letu la Kenya, the government of Kenya, serikali ya Kenya, me and my friends, tukateaga inara take, and I believe you are my friends, na ndete kia wenyo mwana take, I've offered ni ayanete to buy these two men kugorera dhuria yeri a piece of land. Githaka. And from today, Na kumania no modi, we are taking a record roya rekodi of all the Mau Maus ando mau who did not get a piece of land. ale matoni le muodo na ki. And I will speak to my friends, Na ni kwali na aratake, and you are my friends. wewe mrata wake. We buy them a piece of land. Tumagorere hadu mugoda. I will try and find out whether Ruto can assist. Ni kugeria no ne kinya mutongoria wa bũrũri kana gũteithĩrĩria. I'll try and find out whether Uhuru can assist. Ni kugeria one kinya Uhuru kana gũteithĩrĩria. I'll try and find as a business community whether can assist. Ona ni kugeria gũcaria andũ a biacara kana mateithĩrĩrie. Even if they don't assist, No na mangĩaga gũteithĩrĩria. I will provide. Ndungata ine gũtaria nĩ kũmũhe. I believe in a mighty God. Na ni eteketie Ngai ũrĩa mwene hinya. I believe in a mighty God. Eteketie Ngai ũrĩa mwene And we hinya. are going to do it. Na nĩ maũndũ macio nĩ mekũhota. We are going to conquer. Maũndũ macio no mekũhota. We are going to win this battle. Maũndũ macio no tũkũhota. This shame Gĩconoko gĩkĩ must come out of Kenya. no nginya kĩehere bũrũri wa Kenya. Today, Mũthenya wa ũmũthĩ I change Ihora Stadium nĩ acenjia ndungata Ngai nĩ acenjia kĩharo in the gĩkĩ Spirit of God thĩinĩ wa rĩera rĩa Ngai from the name Ihora kuma rĩtwa Ihũra into the name Gilgal. na gĩtagwo Giligali Into the name Gilgal. na gĩtagwo Giligali. I change it. Nĩ arĩcenjia I change it. nĩ arĩcenjia. The name Ihora means Rĩtwa Ihũra rĩmanicĩte punishment. haro kana iherithia. Punishment. Iherithia. And from today, Na kumania no ũmũthĩ the reproach of Ihora, thĩna wa Ihũra, the reproach of Murang'a mathĩna ma Mũrang'a has come to an nĩ end. makinya mũthia. And when the children of Israel Na rĩrĩa ciana cia Isiraeli reached Gilgal, maingĩrire Gilgal, that is when they discovered one thing. nĩguo mamenyire ũndũ ũyũ ũmwe. For the last 40 years, Thĩinĩ wa mĩaka 40 they were not circumcised matiagimaraga because the journey nĩ tondũ ũgendo from Egypt to Gilgal, kuma Egypt kinya Gilgali it took 40 years. roire mĩaka 40. And this is what the Mau Mau has suffered. No nĩguo andũ a Mau mathĩnĩkĩte. And I want to beseech Na nĩ kũmũthaitha the government of Murang'a thirikari ya Mũrang'a and the governor rungu rwa gavana to rename this stadium macenjie Ihũra and call it Gilgal. marĩte Giligali. The reproach, Mahĩtia the reproach, gĩconoko the reproach of the Gikuyu community, ya Gĩkũyũ ta rũciaro rũrũ rwa Gĩkũyũ, the reproach gĩconoko of the Murang'a people, andũ a Mũrang'a, the reproach gĩconoko of the Kenyan people ya bũrũri wa Kenya has come to an end. nĩ gĩakinya mũthia. And we are going to Bethel. Na nĩ tũraingĩra We are headed to Bethel. twathiĩ Betheli. We are headed to Bethel, Tũthiĩte Betheli, the house of the Lord. nyũmba ya Ngai. And today, Mũthenya wa ũmũthĩ I declare and decree, ndungata ya Ngai nĩ aria na aria. Kenya is the house of the Lord, Kenya nĩ bũrũri wa Ngai where there will be no accidents, kũrĩa gũtarĩkoragwo mĩtino. where there will be no Illuminati in Kenya, Arĩa moyaga ngoma matikagĩa na thayũ bũrũri wa where Kenya. drugs will never be sold to Kenyans, Kũrĩa andũ a njohi matakenderio gũkũ.
tondu Kenya is the house of the Lord. ni bururi wa Ngai. Kenya is the house of the Lord. Ni nyumba ya Ngai. Is the house of the Lord. Ni nyumba ya Is the Ngai. house of the Lord. Ni bururi wa Is Ngai. the house of the Lord. Ni nyumba ya Is Ngai. the house of the Lord. Ni nyumba ya Ngai. And the Kenyans, Na Kenya Kenyans, na andu a Kenya and the Kenyans, na andu a Kenya and the Kenyans na andu a Kenya who are in Kenya aria me thiini wa and Kenya who are abroad, na aria me na nja wa Kenya from today kumania na umuthi they are called. They are called maretagwo the children of God. ciana cia The children of God. ciana cia Ngai. From today, Kumania na umuthi the man with vuvuzela come. mundu ucio wina vuvuzela oka. From today, Kumania na umuthi the children by birth ciana iria ciaretwo or by naturalization kana cia gũkũ or by naturalization, the people who are foreigners but now they have become Kenyans. andu aria na kũrĩa na nja na magatuĩka a Kenya. From today, Kumania na umuthi you are the children of God. mũrĩ ciana cia Ngai. I want you to blow. Nĩrenda ũhuhe This is a shovel. Shofar. Wale wanajua shofar. The people who are Jewish community. na arĩa metagwo Ayahudi. How many times the shofar blown? Maita maigana coba ũhuhagwo? How many? 7. Maita I mũgwanja. want you to blow as you stand up, Na warũgama as you blow the shofar na ũkĩhuha coba 7 times. maita mũgwanja. Everybody to stand up. Mũndũ wothe arũgame. Everybody to stand up. Mũndũ wothe arũgame. Because we are opening up the heavens. Nĩ tondũ nĩtũrahingũrithia igũrũ. It is the heaven we are opening up Nĩ tondũ igũrũ nĩtũrahingũrithia. for your blessings. Nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. For your blessings. Nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. Now I will count 1. Ndungata Ngai nĩgũtara rĩmwe. He will blow. Nĩekũhuha. Then we say Jesus Na Christ. ithuĩ nĩtũkuga Jesus Christ. I say 2. Auge merĩ. He will blow. Nĩekũhuha. You say Jesus Christ. Uge Jesus Christ. Because we are handing over. Nĩ tondũ tũnyitĩrĩire. We are handing over. Nĩ tondũ tũracenjia. We are handing Nĩ over tũraneana this country bũrũri ũyũ into the hands of Jesus Christ. moko-inĩ ma Jesũ Kristo. So everybody, Mũndũ wothe if you can find soil near you, ũngĩkorwo nĩ ũkuona tĩri hakuhĩ nawe get the soil. waya tĩri. Because the blessings comes from the soil. Nĩ tondũ irathimo ciumaga tĩri-inĩ. The blessings come, kila mtu achukue mchanga. O mũndũ wothe nĩoĩ tĩri. And there is something that will come, the Holy Spirit will come, Na roho wa Ngai nĩegũka and things will change. na maũndũ nĩmegũcenjia. Businesses will change. Biacara nĩigũcenjia. Families will change. Bamĩrĩ nĩigũcenjia. The children in America will change. Ciana iria cia Amerika The nĩigũcenjia. children in Europe will change. Ciana iria cia Europe nĩigũcenjia. The children in Asia they will change. Arĩa me Asia nĩmegũcenjia. Those in Africa will change. Arĩa me Afrika nĩmegũcenjia. And you will be no longer slaves, Na ndũgũtuĩka ngombo rĩngĩ. but you will be leaders into this nation. No gũtuĩka mũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ. So, are you ready? Gĩtiarĩ. 1. Celebrate, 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 celebrate.
watu wanakombolewa, magonjwa inaondoka, kansa inaondoka, mateso inaondoka, maradhi inaondoka, accident inaondoka, madharau na kuchukiwa inaondoka. In Jesus Christ. Pokea. Funguliwa. Mahali popote ulipofunguliwa, wachana na wao wa celebrate, wachana na wao wa Yes, go on. Jesus celebrate. Jesus celebrate. Celebrate Jesus. Mugunda dona wiadi kuma mwaka wa 58 tugithie mutito na Kimani na muthuri wetagwo Waruinge ni akuire na ndeno ruhika tugithie mutito na gatotire kindu tuli tuonae na ni muona njuĩrĩ ĩyo ona tiga mũtathoka hakuhĩ muone no wone nĩ njuĩrĩ biũ ya kuma mũtwe ti rũrigi rwa kuongererwo terĩa mũrongerera aca ĩno ya bũrũri rwa kuongerera nĩ ya gũciarwo nayo ĩrĩa ndaciarirwo nĩ maitũ nayo na reke ngwĩre twathire gĩthaka-inĩ mwaka wa 54 nĩguo twathire mũtitũ kuma mwaka wa 54 twatũraga mũtitũ gũkũ guothe nginya Nyĩrĩ nĩkuo twarĩ na rĩrĩ nĩ ngwenda ũmake ĩyo ti njuĩrĩ ya kũgũra ĩrĩa terĩa mũragũra aca nĩ njuĩrĩ ya kuma mũtwe wĩrorere wega wone nĩmwamĩona nĩ ya mĩiti igĩrĩ haiya rĩu nĩ wega mũinuĩ tũrarĩkia atĩrĩrĩ na mũnyite wega